Ikinyaine rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa mwena wa Kĩandũ Tetũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ kuongerera mbeca iria marĩamũkagĩra kumana na ũrĩmi wao kumanagia na ũmũthĩ gĩthĩi kĩao gĩa kahũa kĩrĩhũthagĩra hinya wa riũa. Wona thitima twaga kũhũthĩra rĩ, mahũthĩro macio marahũthagĩrwo nĩ thitima rĩu magũka mĩhuko-inĩ ya arĩmi. Ũguo nĩtũra expect tũgĩthianga na hau kabere nĩtũrĩona umithio tũhana ta arĩmi. Thirikari ĩngĩhota ku chip in nĩguo kũngĩagĩrĩra makĩria, tũtikehokage o donors tondũ ĩno nĩ donation kuma kũrĩ European Union, nayo thirikari nĩ chip in nĩgetha mũrĩmi wa kahũa ateithĩke. Ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ũrauga ũhũthĩri wa mĩtambo ya gũtega riũa ya sola nĩ kũnyihia na gĩkĩro kĩnene mahũthĩro ma mbeca makĩria ũrĩhi-inĩ wa thitima na ũgũri wa ndithũrũ, marĩa nĩ mamwe ma mahũthĩro marĩa marakunderagia mbeca iria maramũkagĩra thutha wa kahũa kao kwendio. Mũtambo ũyũ oho ũrĩ na hinya wa kũũmia kahũa kũrĩ na gũtarĩ riũa. Nĩ tũrakorwo na thĩna mũingĩ tene tondũ thitima ciora rĩmwe nĩ tũrakinyaga hakuhĩ kĩroko tũtagũthia kahũa na kahũa gathũka kĩ quality. No rĩu kuma rĩu tondũ tũrĩ na solar power, kahũa karĩthĩagwo kuma kĩambĩrĩria nginya mũico gagathio mathaa marĩa magĩrĩire. Nĩ 5 ton per hour ecopulper ĩratũmĩra maĩ manini rita igĩrĩ tu gũkonyora kiro ĩmwe ya kahũa. Hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩa ĩtagwo disk ĩtũmagĩra rita 20 gũkonyora kiro ĩmwe ya kahũa. Ona kũrĩ o ũguo, arĩmi nĩ mehĩtĩte kũgitĩra mũtambo ũyũ wa mũigana wa ciringi mirioni 30 ndũkaiywo ta ũrĩa magitagĩra kahũa kao. Mwĩhoko wa arĩmi aya a kahũa kuma gũkũ Kĩandũ nĩ atĩ na mũtambo ũyũ mwerũ nĩ mekũhota kwandandũra kĩrĩa kĩraingĩra mĩhuko-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩandũ Tetũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.